Ithurano nene cia kĩama kĩa KNUT cibangĩirwo gũgathiĩ na mbere tarĩki 3 mweri-inĩ wa kana mwaka ũyũ kaunti-inĩ ya Kisumu. Mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ Oyuu akiuga nĩ agatetera gĩturwa gĩake, gũkũ akĩoneka gũkĩrĩra Wilson Sossion nĩ kuga ena mũbango wa gũtongoria kĩama gĩkĩ rĩngĩ. Oyuu akiuga gatiba ya KNUT ndĩngĩhe mweke Sossion. Our elections are guided by a constitution that is registered. Kenya National Union of Teachers is not a banana republic where every other Tom, Dick and Harry from nowhere can get into leadership. We use our constitution, and our constitution is very explicit, very clear for any other person who has reached the level of understanding, and that must be somebody who has actually done some O levels. You read and understand. We know how we qualify as members of this union. We know of eligibility to vote, eligibility to contest. If it is not in line with what is the constitution, we want to tell you loud and clear before Central Region, KNUT is not a banana republic. Yes. Take your time and go elsewhere. True. Fetch for other things. Some people are coming back to say, I led in this union, I'm a life member of the union. In KNUT leadership, there's no life member. Oyuu augĩte ũũ thutha wa ũtongoria wa KNUT gĩtarũ gĩa gatagatĩ kwanĩrĩra na kayũ kamwe atĩ nĩ makanyita mbaru mwahu wa Oyuu. Oyuu arĩ mũikarĩri gĩtĩ Karĩnga wa Mũnũhe. Gĩtũmi kĩmwe gĩatũmĩte kĩama gitũ gĩthire nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio wa ihũri wa gĩthũri na kwaga gũthikĩrĩria na gũkorwo twarĩ na koigi ũterwo wendaga gũcindana na thirikari ya hĩndĩ ĩyo. Na rĩrĩa twaingĩrire twĩna maũndũ maingĩ mũno ithuĩ tũngĩgweta marĩa twĩkĩire arutani. Wa mbere tuga ithuĩ nĩ tũgĩte na CBA. Oho Oyuu akiuga ũtongoria wake nĩ wa gũtetera arutani ĩndĩ ti kwĩhũra gĩthũri na gũcindana na thirikari. When you talk about intern teachers, an intern teacher is a teacher who has been given some specific time as an intern before confirmation. And we are telling Teachers Service Commission, teachers should not be interns for more than 1 year. Sure. Yes. Because they are trained just like any other teacher who is permanent and pensionable. And they should be captured as fast as possible on matters employment on permanent and pensionable. Ino ni ceceni ya Inooro TV Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ.